Andũ aitũ, kei ndĩmwĩre thiri ya kwĩga mũthuri. Niĩ mũthuri wakwa ndĩmũrugagĩra cabaci. Niĩ mũthuri wakwa ndĩmũrugagĩra cabaci nene. Ĩigana matũ ma njogu. Akarĩa, akoma pa. Arabu ndĩmũrugagĩra nginya cabaci cia mboco. Arĩa mboco icio, angĩthi kũndũ kũngĩ kwa mũbango wa kando, no gũthuria ndore, ndore. Acoka mũciĩ. Koguo thiri ya kwĩga mũthuri nĩ kĩĩ? Nĩ ũmũrugĩre cabaci nene arĩe omepa.